Yes, na nigeto Chef Gathemba aka the Kingpin. Himself. Na ngiroro uguo ngikia maitho makwa ndona Stacy witu wa digital ni atumurikiria gitawa kure iguru gitawa gikikiro iga in the next like 2-3-4 minutes tuko tugithie one on one na wakiria itu Harrison Kinyajuya wane yakinya na muthuri on my right wetagwo Adrian Kamotho ni yakinya umothe makite tondu nyumaga indi ciothe ngirikio iga mathako makwa ngakora mburu wa maciu haria nja umuthi nari go kai aweko no ndu muthuri wa maundu maingi nena arutu aingi nena mawira maingi makuruta na umothe ni Monday na miaka no mithia no ale monginya ne gukira ne gutuika bisi athanage yo riri na niwe nyumba cia riu ni ciathukirie muno tondu tene twamenyete gwitagwo kwina mambarito ria nyumba ciakagwo cia tene ni hatigagio mwanya no bathi na hau makeria na mathi iwe ngi ni anyu na hau no kwina mambarito matakinya na ciringi thiko icio ura guthiete ri ona no tumwike video call haria ri no hahota guthukia ningi maundu meri matatu maoni make nice athuri cia bata ni makinyite guku tukorwo tukirunga maingi na in fact tukiria uhoro wa maundu matuko tukiria muthenya wa muthi umwe wao ni gukoretwo ndamurika thiini wa mathako ma rucini uhoro wa county ya Mombatha kuria Taita Taveta gukorwo cikurite muguka handers ni oveve kifoko maundu mau tuko tukimurika tondu twina wakiri umuthi tukuhigio koguo wiharirie no thondeke no hakiri ciaku mwanya tuko tukiria mau mothe atiriri yes ndio gutiakoragwo na mamba gutiakoragwo na maundu ma ciringi ni ukaigua uria muraria na kuu na matwathagirwo na kuu twaraire ng'ombe by the way ciringi rokire ciretwo ati cirekirwo thiko ici thaka cietagwo gymnasium cietagwo gymsam icio nicio ciokite kurina maundu ma tene tene otaru ugethi Mombatha ri aria matari fani ri matangihota riu gwikira fani nyumba gutigagio mwanya munene biu mwanya ungiiganira we wi mugima wa kuingiria riera anyita na aria megicagi tha ici for example matigagia kwina andu mataru ngethi gwitu thubukia kwa maitu mwandika muikari mianya andu moka magana niki Gathemba tathinga guku ndathinga mami aiguage polisi yake sikeyua eha no kinya thirie mianya yo niwe mutaithagia ona rimwe ni agera ni hende kwa witu kwathukite muno agerageria akoha mburi kuguru akageria mukwa nginya bedroom yake nako herera gitanda reke toba tunyita no iyo ni aram na cut out ya polisi yake agetho jitio geni wakiria itwara makinyite wa mbere ndiye kangwamberia muona uyu kana muona uyu no tondu ndi muona wakwa wa kuratha wina wakiri wetagwo Adrian Nyambede munyitio geni karibu sana wakiri tutiri twacamania but ne nguiguite muno na ngakuna muno thank you muno riguo nie niguo hana wakiona ndi mundu ni ndona we wina nyama na thakame ni mandu of course ni na ngakena ni ndakena ni gukuona na ni ngakena gukuona na gucemania na Kingpin tukoragwo nake guku maita maingi na ndirakiona no ragithie guke na mbere gwenda kugacira maundu-ini ma mwiri na hihi kioko na magoro riu ni ngugikena riria tuguka guku ringi ni tukoretwo na kiumia kiega kirario na maundu maingi makio na weekend iragikinya ndirakorwo ndi na ihinda ria gutukana na andu ni twari na uhiki weekend ino ya muthuri murata wakwa witagwo Karuri na uhiki ucio no wangenirie muno tondu ni uhiki waguciriirie andu bururi mugima hatari na mihaka ya uyu wa ruruka ruru ungi kana ruriku na uhiki ucio kigema muno no rucio gituma ndicirie muno uria twagirirwo ni gukorwo tugitirithania tutegutira tukiroro uyu umite ku uno waruka ruriku tondu riria tugwika uguo ni maundu maingi twitunyaga ma kuona wega uria Ngai atuhete na diversity riu ngakigega muno riria nguigua kwina atongoria marauga ati twikarie tugayukane ati oko turi a mukuru uyu tugaikara mukuru uyu oko turi akirima giki tugaikara kirima giki oko turi a gurumu eno tugaikara oguo riu ucio ni uhoro wagirirwo ni gukorwo
gukireganwo naguo tondu uyu ni bururi wa andu aingi matiganite na wa andu mutukano na tungigeria kwigaya ati tugage ithuĩ togero ne gwikuona kana nona kana togero ne kwa gwikuona tondu ria watho wahĩtũkwo ta bururi-inĩ watho ũcio ũhutagia andũ othe okorwo nĩ watho mwega ũtũhutagia ithuothe okorwo nĩ ũhoro wa magoti tarĩu tũrarĩrĩria kwĩna public participation ya magoti ni uhoro uhutagia mundu wothe harĩa arĩ nikĩo niĩ nĩ insistaga rĩrĩa watho ũkũhĩtũkio ukahitukio watho mwega tondu ugutuhutia umuthi na rucio no ugatuhutia irrespective no uri utongoria-ini kana no uri thirikari. Alright, nyitiriro uguo wakiri Adrian Kamotho nake Harrison Kinyanjui muno uyu ngendera muona wa motho tuthondeke mwetu tuke nake akugeithie na atwire uria weekend yake yako ihana. Murimi, hii ni unasaria mineral supplement iria ingiguteithĩrĩria kunina mathina maria magomagira mahiũ maku. Vital Animal Health ni marakurehera cumbĩ na minerals iria mahiũ maku marabatara wetagwo Vital Block. Kumenya makĩria ũhoro wĩgiĩ Vital Block ni rũcinĩ tukiarahoka mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano twegagara shamania na board chair na Thaya Dennis. Karibu sana twegagara na section Goni Wathoika. Leo thĩinĩ wa twegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano twegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iri orenda athome ndarenda ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public account kana ATD. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Nyendie kuĩrĩria twarie tondu nĩ nyonete mahĩtia nĩ makwa nyoronda hetwo nganyitana mahĩtia ngero nĩ mwanagwo. Asante sana. Etagwo kana metagwo nĩ tũthiĩ nyokabi nĩ bũrũtagwo nĩ tũthiĩ nyokabi metagwo Gathagara Stars kuĩrĩria kana Gĩthagara Stars nũrũ gũthaka chini ya maji kahora kahora tondu wakiri itũ nĩ makinyĩte marĩa rĩ bro macio bado no wakiri witũ Adrian Kamotho ekuona mũthuri mũtĩ Harrison Kinyanjui. How are you, sir? Good to see you. Good to see you. Horo waku babaiti. Kwega muno. Kwega. Wite guthuki mundu wakinya anduma-ini haria. No nduri mundu wa nduma. Hana njia. Na chef nake haria. Muthu ureti ura kure. Wi mwega muthikiriria wa Kameme andu aruma ni gikeno muno muno gukorwo ntwanyitana mbaru ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ ngatho muno na ningĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga
turi muoyo na gutukinyiria muthenya wa muthi nie ndina kihamuno wathuki mundu chef na muthikiriria tondu ndirathikiriria hau hurukite muthenya uyu ureritwo ni wa Madaraka Day Juma ndiraigua mutongoria wa bururi akiuga haririei mahiu manyu ni tugutheca 22 million ng'ombe na chanjo na tugucoka tutheci 50 million mburi cianyu ndireyuria ikariki tondu riri athia haica ndege ntukwaririe horo ucio ni uraigua ntukwaria horo wa ndege athie kuria anyitwo no mukoroni na Adrian ndakinaga ngiuga ati mukoroni ni acoka niki akinire muno tondu waki tondu andu aria mukire gutheca guku andu na COVID-19 iyo chanjo iri roraga andu ati mundu athiti uguo bara Nairobi pa akagwa sudden death iyo na ningwenda mundu gwitwo Adrian arore he watho wa coroners aria rigitaga kiria thondekaga miri mundu arikia gukua ni maracenjia watho ucio mauge ati gikuo gia sudden death ni gikuo giterikaine tondu waki marenda gukava marenda kuhumbika ati uhoro wa chanjo yo hatari yo yade ndiranyitithania uhoro wa chanjo yo ya COVID-19 kambuni iyo yetagwo Pfizer noyo irenda gutheca na ni uraigwire mutongoria ucio na ni muthikiririe ni kwenda uthiuthikiririe nyamu iyo online akorwo winayo kana haria na rekordirwo umuthikiririe urorigia kiuga ni tukuheana chanjo ici cia mahiu manyu ngakiuria miaka itatu igithira ri tugacoka tuigwe ti he murimu wa tuthuka wa mahiu ugacokokerwo nwaingatwo tondu mahiu mau ni makua na ni murimu utaramenyeka mburi ciaku ni ciakua ng'ombe ciaku ni ciakua na ndwiri ya nyama gacoka ngaririkana ati gikundi kiu uyu no nengerire kanitha ucio wa climate change Ruto ucio ni client wa Adrian nigetha ndikiririe ni aigirire kanitha ucio wa climate na nikiha muno tondu riu arathiite kuu arahangirwo riu ninge makiria nonire mena Obama na andu acio na kwajathire kugeithio kuria airport ti mundu rietagwo mundu gwitwo Biden ti Joe Biden ani tanga kwa bado ni mutumia wake tondu ni njitikitie ati Biden ri hena kiuria muno kan mutongoragia kana ni Obama mutongoragia America muthikiriria ngauga atiriri niki hamuno muthikiriria ati mutongoria wa bururi ni igira arathie gukombithia bururi uyu na njira ndikiru kindu tutoi wacoka iguaga ati ni kurarihwo AI artificial intelligence aya kiambiriria no mura nikiaiga na hau no hoto guthina mbere na kurunga maingi megie maya no githaa giki tukwambiriria maundu maingi tondu tuna Harrison Kinyanjui na tuna Adrian haha tukuru tukiria wakiri magitwira uhoro wa muguka o tukirunga icio ingi ciothe cifuatanite hau. Mimi ni mkazi wa Ngong. Nilinunua hiyo soda ndogo ya 200 ml ya glass, nikachukua hiyo kifuniko nikatuma kwa 40111. Ndio nikapikiwa simu na wa Coca-Cola wakiniambia kwamba nimewin 1 million. Na hiyo pesa yenye nimepata nitanunua shamba. Hii Coca-Cola ya Kachingching ni ya ukweli na nashukuru Mungu kabisa. Aya makuheaga ciothe o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansoimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki reke tuhomoke. Njira njega ya gukinyukia ikinyo turo-ini ni kuigithia na bengi ya NCBA. NCBA ni ikoragwo na motungata maingi ma guguteithia muturire-ini. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Neza ithano
na ndagika 59 mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Superhighway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu ne 0715 067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Tumeona watu ya Northeastern wakiongea mambo yao ya mifugo wakiwa pamoja because regions have peculiar interest. Tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda. Na Gikuyu tutingia gucemania ni undu tugaga wega umaga na mucii. Na mundu ageciria atirigate agacagua ni undu angithengio bagwa ati niwe kuingira ni kwibenia rebeni. Ithuĩ nĩ turauga tũtigũthika andũ ati kĩhoto kĩu gĩtonekeanĩte. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa kwehereria arĩmi a kahũa mathirĩ. Aikari a Jua Kali kũu nĩ Kahawa West nĩ makenereire mĩhang'o ya kũmahe taito cia buroti ciao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Kumana na kaunti ya Nyeri gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragia kahũa na njĩra nene, atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Rehab Mukami na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia nĩ matũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrũmĩrĩra itua rĩa kwehereria arĩmi a kahũa mathirĩ marĩa makoretwo namo ta ũrĩa Gĩcũki wa Ng'ang'a mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio aratarĩria. Akĩaria Kagucia oigĩte kwehereria arĩmi mũrigo wa mathirĩ nĩ ũhoro wa gũkenererwo kuona rĩu nĩ magũthiĩ na mbere na kũrĩma kahũa kao matarĩ na hahũ. Na harĩ bilioni icio irathiĩ gũkinya 7 iria president arehereria arĩmi a Nyeri mena bahati tondũ nĩo marehererio mbeca iria nyingĩ mũno tondũ marehererio mbeca irathiĩ gũkinya oro bilioni 1 na Mũkũrũ-inĩ nĩ irakuĩte mathirĩ maingĩ mũno oro nayo thĩinĩ wa mũgongo wayo na koguo tũrĩ beneficiaries anene mũno tũrĩ arĩmi a Mũkũrũ-inĩ. Oro kahinda-inĩ roka Kagucia akĩũria thirikari ĩrekererie Sheriff Fund itemi-inĩ rĩa kũhe arĩmi kamweke ga kwandandũra ũrĩmi wao. Na tukauga president etĩkĩra rĩu kũrekereria mbeca cia Sheriff Fund na irekererio irĩ mbeca nyingĩ kũngĩhoteka irekererio ciringi 8 rita rĩmwe handũ ha 40 na ona kũngĩhoteka ciongererwo ikinye 100 pa kilo nigetha mũrĩmi atwara kahũa gake akahota ku access mbeca o kilo ĩrĩa yothe atwara thĩinĩ wa factory ihinda oro rĩu nigetha rĩu tũhote kũrĩma kahũa hatarĩ na nganja. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rehab Mukami agĩtũgĩria thirikari nĩ ũndũ wa kwehereria arĩmi mamwe ma mathirĩ marĩa makoretwo namo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenetie mũno nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto nĩ ehereria arĩmi othe arĩa makoragwo thĩinĩ wa cooperative mathirĩ mao ma 6.7 billion. Koguo arĩmi a kahũa reke rĩu tũcoke mĩgũnda tondũ nĩ mũraririkana rĩrĩa twacemanirie Karatina nĩ twoigire ona ithuĩ no twende twehererio mathirĩ ma cooperative andũ makĩona tarĩ kũrota tũrarota o ta ũrĩa andũ ana gũkũ Western mehereirio mathirĩ mao mũrĩmi wa igwa. Oroho Mukami akĩongerera kuga ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmũria nĩ atĩ mũtigĩrĩre nĩ mwekĩra andũ arĩa magĩrĩire gũtongoria, andũ athomu, andũ makũhota gũthaĩrĩra mbeca cianyu tondũ
guthiaga andu makambiriria kuiya arimi makambiriria gukorwo na corruption na ungumania muru muno mbeca cia kahua ikambiriria kwaga ikambiriria kura uguo tugitire indo citu ngiripotera Kameme Kayuka Muigi kuma kaunti-ini ya Nyeri njĩtagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gicuki wa Ng'ang'a. Magana maingĩ ma aikari a gĩcagi kĩa Jua Kali kũu nĩ wadi-inĩ ya Kahawa West gũkũ Nairobi rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa mũbango wa kwambĩrĩria kũmahe taitũ cia buroti ciao kwambĩkwo. Na kuo gũkũ Gicuka tũhũngagĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara. Aikari a gũkũ Jua Kali cokeria Ngai ngatho Clement mũciari wa gũkũ. Aikari a gĩcagi kĩa Jua Kali wodi-inĩ ya Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi arĩa maratũgĩria itacũkia rĩa wabici ya MCA wa wodi ĩyo Clement Kamaru rĩa gũthagania mũbango wa kwambĩrĩria kũhe aikari a gĩcagi kĩu maratathi makaru ma wĩgwatĩri buroti iria makoretwo maikarĩte kwa ihinda iraya citarĩ na taitũ. Kariuki mũikari wa gũkũ Jua Kali for the last about 30 years twakorire gũkũ gũtarĩ na mĩciĩ mĩingĩ mĩake tũgathiĩ tũkaringa ihiga tũkaremwo 2000 na kĩndũ mona taitũ cia mbere cioima nĩ megũka nao maingĩre mbathi na tũhote gũthiĩ twĩ hamwe. Most grateful kwĩ our MCA nĩgetha aikari a gũkũ Jua Kali mahote gũteithĩka. Nĩ mũbango ũthaganĩtio rĩrĩa aikari aingĩ a gĩcagi gĩkĩ mahinda maingĩ makoretwo magĩikara mũtũrĩre ũtariĩ ta wa thia magĩtigĩra kũhamũrithio kuma cikaro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na taitũ. Gerald Cige wa Gĩtaũ Karaitha wa Maria gũkũ kwarĩ werũ na tugereire maũndũ maingĩ mũno maritũ na rĩtwa rĩa title deed tondũ twagũra buroti twaheagwo share certificate ciprintegwo na kwa riverũ na kũrĩa kũngĩ koguo ti document valid. Mwena-inĩ wake MCA Kamaru akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũkũrithia mũbango ũcio arauga atĩ wabici yake ĩkĩnyitanĩra na ministry ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ makinyanĩirie mũbango wa gũtigĩrĩra ona aikari a icagi ingĩ iria cirĩ wodi-inĩ ĩyo nĩ magĩa na taitũ. Na kĩo yothe kuma the 1960s andũ aya akwa matirĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo title deeds matũrĩte mahenetio magakonwo iga nĩ mekũmarutĩra title tukiuge kwa bahati njega na Ngai very soon andũ aya a Jua Kali nĩ mekũhota kũgĩa title ici na njĩra andũ a NLC nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra nao wa taitũ kũndũ nĩ wa mahe security ũkorwo na thayũ atĩ amenya rĩu mũciĩ ũyũ for sure nĩ mũciĩ wake na gũtirĩ mũndũ atĩ agoka amomorerwo nyũmba kana mũgũnda wake ũkĩiywo na tuma Jua Kali the next step nĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo kwa PNU ũrĩa gwĩtagwo kama gũkũ nĩ Gicuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na tũgĩthiĩ nginyagia kaunti ya Kajiado nĩ atĩ mũingĩ wa Kandisi kũu nĩ Kajiado ya rũgongo ũrathingata atongoria mwena ũcio hamwe na thirikari ya kaunti kũmathondekera barabara iria ikoretwo irĩ thĩna mũnene makiuga matũraga maheagwo ciĩranĩro iria gũtarĩ hĩndĩ ikinyanagĩra. Kelvin Kemaru nake nĩwe ũraithĩrania makĩria. Mũingĩ wa Kandisi Kajiado ya rũgongo nĩ magagaĩtio nĩ gũthũka gwa bara ya kuma Fatuma gũthiĩ SGR makiuga ciĩranĩro cia atongoria o mwena ũyũ ikoretwo itagũkinyanĩra na rĩu makoretwo magĩthĩnĩka mĩthiĩre-inĩ ya o mũthenya. Barabara ĩno itũ hatirĩ mũndũ ũthondekaga o mbura yaura ĩkoraga andũ magoka makerorera atongoria magathiĩ barabara ĩhana mũgũnda atumia maragũithio na ciana matoro-inĩ andũ a nduthi maragwa kũu matoro-inĩ SGR mathondekie SGR harĩa maĩ mothe makĩarekeria gwitũ mĩciĩ itũ igũrĩte maĩ ma SGR hatirĩ mũndũ twĩciragia tũrĩ ao ithuĩ. Oho makiuga ndaraca ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno nĩ ũgwati ona kũrĩ ciana cia thukuru amu yatigirwo ĩtarĩkĩte. Tire thukuru barabara nĩ marima matheri tũgũithagio nĩ nduthi ya mũthenya ona thibitarĩ tũtikoragwo na ndaraca ĩrĩa harĩa nayo ĩninĩte andũ aitũ biũ. Ciana ciratwarwo thukuru cikaga gũkinya thukuru ũndũ wa bara kwĩna andũ marakuĩra bara maragũithio nĩ nduthi mũndũ agakua. Na rĩu makĩenda bara ĩno gũthondekwo hamu kwa ihinda iraya makoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ na makĩria rĩrĩa kwaura. Tũrenda bara ĩthondekwo tũmathurire meke atĩa? Tũrenda tũthondekerwo bara tũtirĩ na thirikari tũrahoya thirikari tũtirĩ na bata wa irio tũrenda tũthondekerwo bara nĩgetha ona twĩya hũtu tũhote kuona harĩa tũrakinyanga he sawa. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muigi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kemaru. Na mũthia mũtumia ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ gĩcagi-inĩ kĩa Kamuchege kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngero ĩyo ĩrerĩkana gũtabanio nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana na arĩa marerĩkana marambĩrĩirie kũmũnyita kĩa hinya mbere ya kũmũraga. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũhithũkirio rũĩ-inĩ rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na mũgũnda ũmwe wa mũcere
na utari na nguo mugonda-ini umwe ucio wa mucere. Andu a gicagi kiu ni makomithitie ngero iyo makihinyiriria maabitha a borithi menjere na makurani atabania a giko kiu kia Magigi. Maritwa makwa njitagwo Miri wa Ngui na nitumakite muno itura riri aka Mucege ni tondu hena muiretu aikitio rui ruru rwa Kanaro na nitugite na kimako kinene na tutire tuona uguo ringi. Ndage information yo rigo atege wena mundu muragire na muiretu na riu kyo tuwa tondu tukite kubitire. Jaga ndari nguo aikitio rui na ni mugeni fio maitho-ini maitu tutire twamuona. Toro kwi muiretu aikitio rui na twoka gucothia ri twoka twakora ndari nginya nguo ithu atumia ni turakarite muno kuona ni twikitwo haivu nene. Ni ngucokereria haha na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho ni njĩtagwo wa Ngui wa Ndirangu. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago muthe. Good morning. Good to see you looking like murogamereri woiki. Aterere. Ndore gatauro gathio na kamwe. Gaka ndetha mbari. Ndaroko gukumuda na kothio. Njoke huna na ko iratu. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ben Githae mundu nituhoe Ngai hetagwo Ben Githae na ruru mainite na mundu etagwo Rafton igi but in the meantime muko niguo Kameme Kayũ ka Mũingĩ twina Chef Gathemba the Kingpin handu-ini ha muthoni wa Kĩrũmba Baby Top netagwo Gathuki mundu kana wakasungula na umuthi ndire wika tu ni Mondays na mithenya mingi Jumatatu tukona mawakiri maitu muthi umwe witu Rehoboth Mashua muthenya nyitikire maundu make twina Harrison Kinyanjui na Adrian Kamotho. Karibuni tena sana wakiri na gwiciria maundu maria makoretwo makeririo wiki okora mahoya niguo twana thabari ya president athiete kuria Marekani na turamuona magitungana na Joe Biden president wa kuria Marekani na ona ngiaingira maundu maingi marakeririo muno ku na hindi ya mahoya on Thursday ni kwari na maundu mangi mariririo na gugatuika ndaiguiria kiuga wega fiu na kanua gake ithui andu mareciria ndahuthuria ndege ya mbeca nyingi uguo guthii uguo no ni ndiaratakwa thiini wa thirikari aria na marandehithiria na marandeithiriria kaundu gaka gothe tariki tuhuti uhoro cio Hazla ajeti twambiri nawe Harrison Kinyanjui nigetha wakiri Adrian nake haria gucokeria kiuria giki. Muthikiriria niki hamuno tondu section 29 ya Leadership and Integrity Act watho uria ukonie uigiririki wa atongoria Kenya president ni autagararite akauranga akaukinya na akauhaka ndoro. Section 29 na kimonimoni muthikiriria giguthomera na ihenya ni gukwira yugite a state officer shall not knowingly give false or misleading information to any person. Section 30 section ya ndagweta yugite gutire mundu wothe wandikitwo ni thirikari wagirwo no gukwira ndeto cia maheni kana cia istari ciama. Section 30 a state officer shall not falsify any records or misrepresent information to the public. Arokiri aratwira atiri na kimonimoni ndathoma uguo ni kuga ati mundu wandikitwo ni thirikari kana mundu wi thirikari ndagirwo ni gukuhe maundu matuhuhu matari mama matari na miri ya uma. President ni araiguire ni atari kinwo riria arathire kuria kwa koroni
acoka kuona muronire mbica ya ati mundu uretwo Joe Biden ati niamuhe gaturwo gake aikare hau ni minyonyo guthakirwo ni kuone no ni kuonio ati tacama taigua uria mundu aiguaga aikarire gate gaka no niki nigetha orore nigetha hote gucaina riu haria ni ahurwo minyonyo ni amba kuhurwo ngundi cia ndariu nigetha itikia Joe Biden ni aikarira no ithuĩ tukoria atire wathie kuu naki athie ati na ndege aratwira ati ni a milioni 10 tondu ndahirwo ni aratakwa ngoria kari ka ndege ya Kenya Airways kana ni aturaga nayo kari ndambathire yetagwo Eburia Kanau na nigitio kinene Eburia Kanau no mundu wothe mukirinyaga kana mwebo ni max kwara gocikirie Kihenya hari KVY 070 KVY 070 yari gumu muno na ona no ngiririkana hindi yo bathi icio ciari gumu ona Skylab Jogo Kimakia hindi yo ona haha ngwiciria ari na bathi ya W Tumuti yetagwo te bathi yo ndigiririkana no gaugatirini ndege no arari na yori ndege no agira haicire ya Kenya Airways iria agirathi nigetha onu Kenya ni makoragwo na ndege yao no nyende kwaica Kenya Airways aratiga ndege yo ithu tukirwo ni ndege no ni private jet ino ri na gikundi gia kiri ati marathi ya kuri milioni magana meira aracoka roka ratwere asa tigainde ni aratakwa maradihire maheni G42 acio nio Abu Dhabi acio nio maramuheire ndege yo na araheirwo niki G42 muthikiriria ungiona kahinda wigire internet ni ukuona G42 maranyitanire na Microsoft nigetha moke kuria kuretwo all carrier eco cloud nigetha mathie mathondeke data kiria base hau ya guikia data itu na kuria guothe marogota magoka magaikia hau ni ukoroni kunyita miri niki arathiaga kwandikanira na G42 kambuni iretwo G42 ni Abu Dhabi no ni aracukira kuti ni arataito gakiuga atirili Leadership and Integrity Act Section 20 ni mukanitie ne kauga akorwo no waheo kiheo na kuujari kiheo kiu no nginya uge no ni aratari kwaya maroka na hitho ati Abu Dhabi ndona arataito na ku akukana athirikari ni athirikari ya Kenya kana ni thirikari ya ku kana ni gwaku muci gakiuga muthikiriria ni tutwaritwo na tugakuona njira itari na uigiririki mutongoria wa bururi egitikia mbere kuna watho wa Leadership and Integrity Act na dararumira katiba todo arathi na kuja na njira ino ya hitho agacoka akandika ngirimiti tutoi na tutoritio na ndagweta horo hau mbere wa chanjo iyo marenda guka guchanjithia guthecithia mahiu maitu tutioi tutiretwo akoya kamweke gaka ka 1 June ga igongona riu nigetha acoke mbere ngudirekire uguo ngudirekire ndege yo ri niko hakwara hakagwo Jone Harrison Kinyanjui wa Kirina na Adrian haha na gwenda tucoke maundu mau tondu ni maingio na number plate day uragia hindi ingi cia gicenjerio kiici nacio none mau mothe reke Adrian yoke nake atucokerie NIBS Technical College Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingi kuhe value for your money. June intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Yoshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Naguka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia.
ilikuwa makosa. Ilikuwa kule Mpesa mboga. Abadi, ilikuwa ya kule mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigue ihoya riakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377# Ikudokero le andeto iderokero le andeto Regivitania na kamembe Etatekia weza Wenda dayo Wagoro kamembe Eto kinyaneru Nakayo kamoike Yes, and go kameme ka kamuige togesha jamuka hadu-ini wa Kiruba. Baby Tops ni to kwa kimundo kana akasungula mena chef Gathemba the Kingpin tulio haha na tuna wakiri Adrian na tuna wakiri Harrison Kenya ajui kamutho wakiri tondu twako twaria na no igwo ria merio twambiriria ro hare ya kwambiriria hare toka kinya haha heki uri kihanita ta mwarikia next last week na nigie cokera ringi uhoro wa jatie no ndege no hustle jatie no na maundu ma mothe tutaririe kinyi ya uhoro ni twaritie last week no incidentally wakiri Kenya ajui ndakiri kuo ni athiete guthukuma ithuĩ tũgĩcira nĩacokia ningĩ cira riko no wega na in the process last week president we mwene nĩatheririe akiuga gũtirĩ mbeca ciahũthĩkire mũigana wa iria cieragwo milioni 200-300 gũtiarĩ na gĩthimi andũ arĩa maragia mbere-inĩ maragia oro ũguo na njĩra ya guesswork makauga irahũthĩrirwo ici no president nĩ aratheririe ũhoro ũcio arauga atĩ nĩ ahonokeirie bũrũri mbeca na njĩra nene mũno tũririkane gĩcunjĩ kĩa watho article 131 ya katiba the executive authority of the republic vests with the president mahinya mothe ma executive makoragwo marĩ na president na president niwe wina uigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene makĩria kũgitĩra mbeca cia bũrũri na njĩra ya ku ensure atĩ public finances ciahũthĩrwo in the most efficient manner na nĩonanirie by example atĩ we nĩeharĩirie kũgitĩra mbeca cia mũingĩ itikahũthĩke na njĩra ĩtarĩ na baita ĩtarĩ ĩtagĩrĩire na harĩa ahota gũsave mbeca agasave gũtirĩ watho ono ũrĩkũ ugĩte president ndangĩrutĩra we mwene o ta ũrĩa erutagĩra na indo ciake na mwĩrĩ wake ateithie bũrũri ti kuga atĩ president ũmũthĩ angĩaga kũingĩra ngari yake ya GK agĩthiĩ Nanyuki kana agĩthiĩ Machako kana agĩthiĩ Mombasa atĩ nĩona watho angĩingĩra ngari ĩyo ya a private kana thina private means ndarĩ watho-inĩte na ndarabatara gũtinda agĩtarĩria mũndũ atĩ ndathiĩ private nĩkĩ no ta ũrĩa nawe ũgĩthiĩ wĩra kana wakiri Kenya ajui agĩthiĩ wĩra no athiĩ no aingĩre ngari no matũgere mũrata wake ũgũthiaga handũ amwĩre ĩyo mũthĩ ũkatũtwarane rĩu wakiri agĩtuĩka nĩ akĩhonokia mbeca rĩ angĩgĩcoka ũkĩrĩrwo erwo ũngĩthire na ngari yaku ũngĩthire na ngari ĩno ũngĩhũthĩrire mbeca mũigana ũyũ na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩho thĩinĩ wa watho wa Public Finance Management Act of 2012 kwĩ nginya provision cia kuga expenditure cia presidency ũrĩa ciagĩrĩirwo gũtreatwo there is a provision on confidential vote ya presidency koguo president rĩrĩa aroka akoiga gwathirio na nona nĩ gũtuĩka more and more transparent otherwise watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie tondũ wa sensitivity ya office ya president expenditure ciake maũndũ mara involve travel yake na security yake ti maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩexposed
tondu ni maundu mangi expose bururi na president niwe he is a head of state, he is a symbol of national unity. Na rire tukori horo wa president ni wega tukaroraga the status ya office yake. So it's not just about the president, the person. Ito dunia do rimwe ni raithi mundu kuga Ruto arekire, but still onokorwo ni akoragwo very open to debate on the way he conducts the affairs of the country. Ni harina kindu togono ko to safeguard ta bururi gitio kia bururi kiumanaga no ria president we mwene gwikua tondu president no akiugia atiriri ona ndetwo kuria ndetwo ko ni ndete America etwo state visit is the highest honor. In the last over 15 years tondu mundu ria wiriga gwite guku wa kuma Africa etwo 2008 state visit with the full honors na athie ku ni undu wa kumathira bururi na agiuka rire okira kiondo mbui no hau wakiri Kinyanjui ndangehutia wakiri Kinyanjui ona ndikwenda gukuria wakiri maundu maria mekirwo kuria America maria matarahutania na Kenya to rau aracemania na Obama kwendia Kenya kwendia bururi tamucemania na Obama na auga ni endirie Kenya aratwo ni endirie mbia cigana aratwo ni G42 ndakugwetera njitikirie ndimurie eonea reka mweke gake reka ndimurie section 14:1 yugite atiriri reka docokie no muthikiriria korwo ari clear ati uhoro uria araheo tondu kuri andu metagwo na githungu alarmist mangikuhe uhoro ituanda imakia mahora akwire Kenya ni nyendie Kenya ni thiu Kenya ni endirio reke nigetha acokie ya mbere kurwo Kenya ni nyendie kai Kenya ngino gukiendio maita maigana tondu wakiri Kinyanjui Kenya ni kiendetio muno kurigana na Adrian acokie haha tondu ne kamweke gake section 14:1 muthikiriria na kimonimoni yugite atiriri a gift or donation nigutaura a gift or donation given to a state officer on a public or official occasion shall be treated as a gift or donation to the state. Na no ginya agurie riure ndanaguria na akorwo ni aratwira atiri niguo heretwo rucio niguo watho muhete rire official occasion akorwo ni kiheo ri no ginya gwete no tirire atari twe haha ogu haha ri turaria nawe ogu ri ati agikono wanengera irigo ndaruma haha ri ati njagirwo ni guthie kuri andika Kenya Gazette ati ni heirwo irigo abotige tucoke haha na wakiri heirwo irigo aruma utakiandikitwo ni thirikari ni na watho tareke hanini wakiri Kinyanjui you are an officer of the court athikiriria wakiri Adrian we have a problem na dina thina uyu nie ingikuhe kindu muthi wakijuke nguge atiriri wakiri karamu gaka kwa ndakuhe na njuke ngwire atiriri gaka na kori kaige nigetha rita ringi ndukanuke kuhoya ukagira ki ukahuthira kariku tu ndakuhe kamwe gaka ni ukunengera no gaka kange weigire ungirura rugano ruru ruothe na tata mamuka na ndu ungirura rugano ruru ruothe ruhana hena arata mamuteithirie kuriha miario yake arata yari benefit ri ni ri kunake tondu akenda gucokia guoko na agacokia guoko atia acokirie na G42 yo gucokete G42 guo tondu haha ri uyu ni arauga wega ni uhoro wa urata no uhoro wa urata ri no nginyo gateithukani no uhoro wa muingi tondu there is a difference in terms of uria maundu ma office maranaga ndungirani maundu ma office like is a private entity uko wina office ndungihuthira indo cia office for private purposes no ungikorwo wina indo ciaku private to gutire wathogiritie mundu ati tondu ni atuika president kugia na arata kunyitanagira na arata guteithanagia na arata na nikio wonaga atongoria na to president othe ginya a opposition no menya ginya atongoria opposition marihagwo ni thirikari public and state officers tondu ithuĩ tũmarihaga no wĩra opposition wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa gũ point out alternative governance models no tũramariha no rĩu kũrĩa arĩa matanyitaga rĩ moyo opposition yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũra thirikari is a government in waiting no matuĩke thirikari rũciũ
na makoerera haria thirikari igakorwo ikinyitie. Adrian, riu theria haha please nigetha muthikiriria ataukirwo ndagweta ndauga atiriri andu aya a Abu Dhabi nio ene ndege ĩyo na nio ene kambuni itagwo G42 wona madi America ni mari na gĩikaro na Microsoft gĩikaro gĩkĩ ũyũ arathĩte America atitikĩte andũ a ODM wamonire tondũ rĩu nĩ ODM ĩragĩathana na Indian ndagĩkena ũguo na G42 kambuni ĩyo ya G42 nĩyo macainanĩire na Kenya at the $1 billion project ĩyo ya artificial intelligence ĩkorwo ĩgĩakwo gũkũ nĩyo G42 na wĩna mbica ndagũtũmĩra ngakiũria section 14 subsection 4 no ndege ndĩaheanirwo nĩ G42 wambĩrĩrikane ũguo nĩ Abu Dhabi augire atĩ nĩ arata kwa Abu Dhabi augire atĩrĩrĩ nĩ aratao tũtikongerere mĩario tondũ na maandĩko nĩ matwĩraga ũrĩa ũkongerera mĩario harĩa hatarĩ nĩ ibuku no rĩu ĩno nĩ mĩario yake harĩa oigire augire ateithirio nĩ arata ake kireke nguthomere haha nigetha ndenge urikie ngwenda gũcokire kũrĩ we tũmũrie rĩu rĩ kana hena ũndũ ũngĩ angĩenda kuga ngwenda gũthererie mũthikĩrĩria niĩ ndingĩhota gũtheria tondũ nĩ atheririe kĩigue gĩthome watho section 14 subsection 4 nĩ gũthoma na kĩmonimoni ndaure a state officer shall not receive a gift which is given with the intention of compromising the integrity, objectivity or impartiality of the state officer ahingagwo maitho na ndege nigetha sainire G42 na G42 kambuni ya G42 tayari na contract hiyo ya 1 billion nigetha moke marogote data itu matware Olkaria kuria Microsoft now ire amhoingo more etagwo Bill Gates maundu maria umuthi angane mekurituha maundu maria mogukana wa ngociria maundu maundu macio mothe uraigua hatiri handu me documented ndagutumira document iho ndona watuma mbica andu na ndinamenya nia hena ũrũrũ wa rĩrĩ matironekania no rĩu rĩ ndũ ithuĩ twĩ mawakiri na tũtingĩaria ũhoro tutangĩhota ku defend kana tutangĩhota ku substantiate rĩrĩa ndaiga mũndũ nĩ ahũthĩra ndege atĩ ahũthĩra ndege ya anga Abu Dhabi anga ũcio tũrerwo nĩ njegu no ko ũngĩhota kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩwe mwene ndege ĩno na mũndũ ũyũ no aheanire na aheanire akiuga agreement ĩno ĩsainwo no mbeca iria irahũthĩka kũ thĩinĩ wa ndege ĩyo tũtirerwo nĩ irĩkũ no nĩ kũratuĩka ũrĩa ona president no erĩhĩre ndege na athiĩ na gũtirĩ kĩũria tũngĩmũrio na ngiuga nĩ ekwĩrĩhĩra athiĩ na ndege yake ena kĩhoto kĩu thĩinĩ wa watho koguo nĩ tũtige gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo fishing in shallow waters gũthiĩ gwetha handũ gwetherera maũndũ handũ hatarĩ rĩu Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited mena mithemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Kĩrũgamo JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarũgamĩrĩrwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis karibu sana twĩgangare na section Goni Wathoita rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano twĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tuendelee NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya.
Thank you niguo kameme kau ka muingi na no gucanjamuka turacanjamuka handini hawa Kirumba Baby Toms tutanyetagwo gathuki mundu aka wa Kasungula. Yes, na ndiketwo Chef Gathemba the Kingpin mwenyewe. Na no ageithio muno ne Jimmy wacho mabaiti kuria na Ikuru athikiriirie ndereti ndagaithika twageithika Jimmy Mobi and Paul no ne morakurikania tukenda gucenjia skiza tuniria wina yo ndu muhuthu muno demwa ne nyingi na demwa A B na N na W na X utume go 23175 rikana ate ni free ndo kindu raregwo watuma ni utumirwo ndumiriri kuma Safaricom na ndeto makiria na ni ukuguro nawe hindi ciothe wahurira muri wahurira thimu ni akena uigwete gatka skiza tune kega uratuma go 23175 kana namba 3 ona kana namba 4 twina wakiri Harrison Kinyanjui na Adrian Kamotho na ndiko kana korabia gwaka nawe mwaki wa miario ndukoragwo na ruhiu na tuthiuthagira ruhiu ne gutemana na rurime tukaigua wega no gathomoro nawe kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kameme kayo kamuinge Yes, ne kameme kau kamuingi karibu tena sana amuthikiria kameme kau kamuingi haria ho theory turathi nabre na kwaraniria haha na mawakili aitu eri muthi bro wa macua ni aremirwo neremereirwo hanini no tukiri na waya maguthathaura maundu mothe megie ndetu engi turikiririe ndetu iyo actually ya tegena ciro cio wothe wa kuheo ni arata ni gift ka tifanyiro wa ina arega maundu ma mothe turi conclude tuthi hau hangi na ihenya wakili twambiriria hau tondu ndakorwo muthikiriria ndahingura mbica iria waigua nderwo ndatumirwo mbica ya mbere ironania mundu roima ndege utaroneka wega no mbica ya keri ironeka mundu umwe muiru na muthungu makigeithania mbica ya gatatu ironeka andu marite raini hau thutha hakandikwo US Chamber of Commerce International Affairs icio nicio mbica iria twerwo ati utekomucia mbica cia haha tono no ndiraciona ndurona yandikitwo G42 riu haha hatiri handu handikitwo G42 hau thutha cha haha thutha handikitwo US Africa Business Center mbica iyo imbere ri hau marageithania rekera mbere tondu riu mbica ici ndo cia gwetherera riu to cia gwetherera reke tuge atiriri icera ria president ni ria successful muno na ni ria rehire maundu maingi na president ni ahotire kusivu thirikari mbeca ko turorania ha ko tuha tukira na atiriri president arahuthirire milioni 200 milioni 100 arathi arahuthira mbia ndarahota gucia countera uyu no kururugano rungi no riu president arauga atiriri ni undu wa kuhuthira my own networks ni undu wa kuhuthira relations njega hotete gukorwo ngiaka ni ndahota kuhonokeria mbeca bururi na noguo onathie na kuria ri kwi na investor meguka guku matuhe indo cia free thiini wa bururi through strategic partnerships oko ni ta barabara iria iguka gwakwo ino irakwa ya Nairobi Mombasa ni gukorwo igisavira bururi mbeca nyingi tondu igwakwo ni investors make na mbeca ciao then marikavage kuringana mitaratara yao na jugia atiriri barabara ri he ngurani ya barabara na kindu ta railway barabara ni hota kuthie hingurite kundu kuingi tondu barabara ni ri stopover nyingi ndungerekania na reli na barabara ino irako at a very efficient scale ya costing we compare na barabara ya kilo ya expressway ile ya kilo na becha over 100 billion na it's just a 27 km stretch na ni ari ni igire ile uko na ni ithatu every side ithie nginya Mombasa so iko open up economy na njira nene macio ni maundu mamwe ma maria turoni president yakirehe ni tugukorwo no horo wa guteithika thiini wa maundu ma giteknolojia digital super highway tuteithie maundu ma kimitambo riu tutingituika o hindi ciothe turarora kaundu karia karoneka ga gwetherera no wega kuria kiuria no wega president gucokia ugo aracokirie no no wega ri wakirie ndira no wega wega to no atwerethera maundu mega maria maraririria na mangiteithia no just by the way na ujitikirie wakili Harrison kidogo kamuria njukite kurwe ndirenda unjiria atiriri njira imwe ya guteithia mu Kenya no ria donde president yakiaria mwaka muthiru ni oigire ni gutua bururi visa free undu umwe mundu uri ungiteithia mu Kenya ungenda guthikuruta wira America
athomete athie gwa visa ya America haria embassy haria athie kurio ciurio uragi nginya ni muthungu tawo nginya onoko ni mundu renda guthukutira yake kuria korio na akaimwo visa hihi kaundu kau nyino ni ta takangira taitaitheria hiyo na Kenya gukira maundu mama kaundu kau ni onekaraririirio na riu reke ngurio thutagia ri nona tari uri tukahana wakiri Kenya njuiri uka kauga he America uria mahana mari oru ni maratu colonize agacoka kamukararite raini haria embassy riu aikara hau no menye wakirio kiuria atiriri atuga haria embassy akoria atiriri atariria indi ndo ugaga ati turia colony ri uigaga ati ye ndithiete riu mundu agaikara hau akioria ciuria no riu uria wakiri araria no kuri na andu angi maretha opportunities cia guthie kuria tondu America maruta wira no makaimwa visa na mone opportunities ni gudu kana makono makaimwa visa koguo ono ngiruta ono ngikono no wagia opportunity ono ngikoro no wagia kika na ki uthie haria urio ciuria haria ndu moragio ciuria no urirwo no ureheo green no ureheo pink paper wage kwa blue paper wero ure ngugate ri na njira ndijota kwaririria horo wa ndijota kwaririria embassy ya bururi Federal Nation ndijota kwari kumenya kwa kiuma atiriri no atiriri. That was one of the issues in the agenda. All right. Uria mangihota kuhuthia relations nigetha urato uyu ri ndugu ino thie matite reke tugeterere tuone ma meri no horo cio gwiciria ni ukoretwo over the recent after the visit andu ria makoretwo magithie embassy ri I have heard from a few they have had an easier time. All right. Haya umwe wa andu aria njui marathiete last week ni aimirwo na no wari muru take mucoke harimu uhoro wa muguka Anti-Doping Agency of Kenya yo ni ADAK ni ndronire akiuga ni kenete muno ni undu wa uguo muguka urugamitio kwendio kuria mwena wa Gicũa-inĩ na ni Mombatha Taita Taveta no manyitanetie county cia kuria na ona governor wa Mombatha governor Nasir ni akoretwo akiaria koiga kiundu giki giothe haria ambiriirie kuga ati ciana cia miaka 18 ni uhuthu kuona ni uhoro wa health guthukia health ya ciana na tucuke haha riri ha siasa no teti wingirire ugithie kuria Embu nyoro governor wa kuria Embu akiuga bariri akiuga uhoro uria 20 a lot of my beca nyingi iria hagira revenue kana economy tugakorwo gikura nundu wa kwendia kwa muguka ndeto eno tukiambia na Harrison Kinyanjui uramiona atia ni ngwenda nyambe hinge kaundu kau ka did you ni Adrian tondu ndunarikirite kuhinga na niki hamuno gukorwo ati ni marauga ati president ni athire America na ni arokire na ikonia rihurite ikonia ririku iyo fara turerwo ati ni gwa gukuma Mombatha ati kwambata iyo irathondekwo mundu ucio kuheo kindu gitagwo concession miaka 30 arogotage mbia kuma kuri inywe agekira mbia iria ekwenda arogotage ti fara yanyu ni fara yao ni mukoroni guka no tori okire hindi ya akiingira haha hena mundu gunyitite Biblia haria njegekea uri ungi nake ni aroka akoya ngundu cianyu ati utiganu no uguo muthikiriria ni tutige kwirwa ati ni maroka ni investment acio ni marega no igwa Dr. Adrian na client wake ni anega gucoki horo wa G42 na muthikiriria akoro ni thia internet wona kamwe kana kahinda ingira internet urore information hiyo eho ya G42 ni renderio Kenya ni mutongoria ucio na marasaina ni bilioni $1 $100 billion $1 billion ne tutigio gauga ngirikiriria njohe uhoro ucio ni kuga atiriri ucio ratongoria bururi ri ndari na uigiririki na akaga uigiririki tondu ni munyite na ndagire ni ingirire kanire no wa climate change tutige twanari icio na agakorwo riu ni muhinge maitho ni uraiguire kuria Congo Tshisekedi ni arathi akung'aurwo ni uraiguire akigweta uyu ni araugire ni arakumiria ndanakumiria ona hanini tondu waki kurera andu acia ni marathite kung'aura Tshisekedi ndikwari icio muguka ndeto eno ya muguka reke tuge atiriri andu a Gicũa-inĩ ri Mombatha ri Taita Taveta ri na Kilifi marauga andu aitu ni agumire ciana citu na makauga atiriri rehabilitation center ri twatwara ciana citu ni undu wa kugumirwo ni uhoro wa gutharikirwo ni muguka ri na gukorwo ati matire hota kwirugamia ri ni murigo murito tutingihota kuukua no kaigwa Taita Taveta no maraugire ati orori igiuka irehe ciringi 300 nigetha ki huwe tutinamugiria makauga tutinamugiria
no mukuriha ciringi 300,000 riu ri kiuria ni atiriri acio marauga ati Taita Taveta iyo magirirwo ni gwitikira mugukari ni ndarugama haha ndaguthirwo njuguma na mathiukura ni Adrian ngiuga atiriri county ya Murang'a na Kiambu mwagirirwo ni kurihia county ya Nairobi ciringi 10 lita per lita ndena kiuga tiga maini matu one man one shilling tigana nayo ngiuga ki muhetwo kiheo kia mai eni no ni uko Cecily Mbarire akiruga makauga ibuguka ni riu ni mwatu hingira tuna 10 billion 22 billion 22 billion iria cikura nyue akiambu wekia na president agerera akamura kira kwa jara ugira ati milioni 500 ni ndute budget ini no isiakawa isi amasani utiri uthikiriria no kwina ciringi milioni 500 cia muguka kwina ciringi milioni 500 bilioni cia kiria cia muguka cia igwa ndira tangathirwo no inyuire riu mugakinyiririo na njiro ngakiuga atiriri momba andu agicuwa-ini ri mena right yao ya kuga atiriri muguka ni uratugumena na njira ino wathikiriria andu ana kada makauga atiriri uhoro wa muguka veve ni uratuthukiria ciana citu wagirirwo ni kurorwo wega ngakiuga andu wa Colombia bururi wa South America aria acio no makene muno makiuga atiriri cocaine ire yuma guko gathie New York kana gathie Philadelphia kana gathie Boston kana gathie kiria Netherlands ni tuteithagia muno no mauge uguo no mauge ni mateithagio muno ni biire ciuma na cocaine iyo no acio marathie ciana ciao cianyitwo ni addiction ya cocaine kiuria ni atiriri mekuga atia ngakiuga ngerekiriria reke torore miena yeri andu aya agicuwa-ini marauga ni undu wa kiuguo guteta na inyu andu kuga ati muguka ni turaingirirwo ri mwitayari kufund guthie kurora ati andu acio ciana icio ni ciekwo rehabilitation yagiriire reke turi uguo miena yeri hakiri Adrian ngwiciria ni uwi muguka na ona nona nginya ona the world kiama kiria gikoragwo gitongoria maundu ma mathako ona goko bururi-ini gwitu ADAK kiama kiria gitongoria mathako uhuthiri wa doping maraiga muguka ni koragwo na kethaine no twaingirira ndeto ino na uriku wothe ni ati thutha wa governor wa kuria Embu Cecily Mbarire yari akaigwo ndu uyu wukite Mombatha akaigwo ria kurathie ni harwe hana ati eno urona ati uhoro uyu na uguo thirikari oiga hi central na no tugumura hurana na kuitwo kwa njohi ni harwe tari na muthingi wa watho ni agi uteti na ndiagirwo gwitikirio ndiagirwo gwitikirio gwika atia kuhingwo kwa wendi wa miradi kana gwithie miradi muguka na indo ingi icio ciothe itiagwo no gukorwo ikihingwo to ni hari mutaratara uri uhuthikaga iria ukwenda kuhinga product he process yagirwo gwikwo which is very scientific ya isolate the defective substances maundu maria mangikorwo magithukira health ya mundu koguo ti undu ungika ati gwika githimi ati uthime na maitho ugi ati hi andu ni marathukirwo ni kindu kana kingi na nikio gwiciria on Friday igoti ria Embu riria rugamirie itua riu ria kubani muguka kuwe ubanitwo tondu he other considerations ciagirwo gwikwo na product iria ciothe prohibited we watho witagwo Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act of 1994 watho ucio ni ukoragwo uspecifiete indo iria ciothe kana substances iria ciothe itari njitikiria ni watho na ka outline oko ni tabagi kana bisi eho oko ni cocaine eho ni listed no atire handu mira e prescribed atire handu muguka we prescribed kana ureganitwo no guo ni watho ko mundu angiukira atue de recognize watho uria wiho amberie kuhitukia matua make tondu ntakuga atiriri of course nie tanukaga muguka dikire conflicted digakioneke tari irio ciakwa ndiragitira na ndikuragia keria muguka but it is an agricultural crop unless and until gugekwo twiria wa kuonania ati mugunda ndogo nuko kiremo na nikio kuri andu ma invested heavily
in certain areas makarima mumera uyu tondu mauhandire uri ungihanda macani uri ungihanda kahua is a source of livelihood. Koguo ndungukira muthenya umwe umere he mugunda uyu waku wothe ni watuika watu tondu indo iria ciothe ratwendagiria ti ciao. Tungitikiria andu meke githemba kiu ati governor okira kabani kiria kwenda ati tondu anga nikira kosi ki nikira kosi anga nikira tuma andu meke atia kuri magavana mariukira mabani thukuma mauge he ni ratuma andu marungurirwo andu akwa account yakwa na gugu tiajo kureho thukuma. Koguo no nginya kuhena mutaratara wa uria maundu magiru ni gwikwo okone substances ici irabatara gukorwo igi control ukamenyeka ukagia na mitaratara oko muguka wiho kuri andu mahuthagira muguka na andu mathukagira no kuri andu angi marauhuthira uka affect ginya uhoro wa mirutire yao ya wira uka ma affect health wise tondu mundu eko ndarimiro ngiraruta no gutanuka munyamu ucio ri mundu ucio he maundu maingi mekurugama teguthie wega kugu ni kwonu ukona control tore ukona control ya njohi ati ndungiedia njohi thaa 11 tari nginyu ndungiedia njohi after mathaa maya no ndungibani product ucio ni undu utari na mwiciririe mwega ona right ni Adrian Wakiri na Harrison Mwono ugikinya njuire kitobo thikiririe tuthondeke imwe Kuvi igiri shomemerekia aya makuheaga ciothe mekwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki reke tuhomoke. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita kwina mami nyotoria muno we na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucio kirora mwega biu kwagira rimwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau Oh, by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia mene ete kayo kamoige kameme ete Webo rwa ithaa riri aya akiuga nä gå tå rå rå thä rä wa ithä wa Njoroge Regenerator nyambe njokereria haha tondå nä kå canjamå ka tåracanjamå ka handå-inä ha Baby Top wakirumba njä tagwo gathuki mundu kana wakasungula yes na nä getwo Chef Gathemba the Kingpin no wehithä te oro wau rathikä rä ria Wakiri Adrian na ngathikä rä ria Harrison ngaigua no ndä ratuä ka Wakiri kinya handå rä å njå ragie ciå ria Wakiri Harrison Kenya njui å horo wa må gå ka president nä tå gambe tå coke haha kuga atä county-inä maå ndå ta maya nä cio ikoretwo nä cio ciagä rwo nä gå korwo ikä rora na regulations maå ndå ta maya no ngä coka wambä rä ria harä nyä na president nä aroka akoiga aya nä meyarie na mamenye å rä a megå control na kaunti ciao å horo å cio å rawona atä å å rathiä atä a thä inä wa wendia wa mä gå ka kaunti-inä icio no nagä å ka nginya Embu ndå nä må teti å nä må teti å yå å horo wa gwä ciria å horo wa mä oyo ya andå rä u twarä haha na tå kä aria niä tä kä ririe mä giro atä gathuki må ndå unagä rwo ritho nä må thuri å ngä nä må ngä twarana kå na må thuri å ngä gathuki må ndå nä ndakurä te kä å ria kä u na ndä må nyue å cio twaragä rie mbere ona india na kä må tetera ndä å må tama må ciragä ndakwä ra india nduä kana no amå teterä rå må ndå ta å cio akiuga atä ndamå munya magego okä te kå nyunda ritho rä u gakiuga må tongoria å yå nä etä kä ririe mä girwo ä yo atä yaragä rio eharä a nduma-inä rä araumä ra biå arä o mathirebu-inä twanacåthä rä ria å guo one kana nä gwathera nä getha yumä rie
nä må teti tondå nderenda kä gå tukania må koroni å cio ramwä ra å guo rä u ona gå kå rä acoka noguo no herio nä må guo ngarä ndä ngä cenjia makanya mayo rä u nä må teti rä u å horo wa kwä rwo nä andå a gä cåwa-inä atä wä gå kå andå aitå nä marathira nä tå gä gä na anake a matihota ona gå korwo na njiarwa. He doesn't care. Ucio ti horo angä nä kå rora 2027 aikia maitho kamere-inä arona nduma kå rä a mä ru arona nduma andå acio må gå ka matigä må ikä ria kura tigana å horo å cio akaingä rä ra å ndå atagä rwo nä kå ingä rä ra tondå kä schedule 4 na India nä oä igane må taraga akamwä ra schedule 4 yugä agriculture maå ndå mamo kå ria wa indo ciothe matiri thi wa national government tiga riu no akahura thwe akera mundu uria wa gicuba-ini gavana we tiga no horo cio no kiundu gikiragiri na mbere tiga tondu wake ni ciaca arahura ucio ti mutongoria wina kieha kia cianake anake acio ona gwake mucii angirora mwanake wake ucio witanitio nake muruwe ati hana kagege ati tondu anyua agutha muguka thakera cio ake veve ni ake aragi uri aboreria niko hunters hunters anyway tajitwa ndina kiria ndenda kuria riri wakiri Adrian nigetha Harrison wakiri nake oke tuthiete tureketie WHO ni koretwo iclassifyite wega muno neko iga muguka ni drug World Health Organization exactly wa soka hoka ati hoko tete na no wakigu uria wakiri arakiuga hena mundu uroka na muhurego uria wakimbu tathiragwo ni mungutu tondu ni muteti twi kiugo nigetha tuthie mohoro-ini ma thaa mugwanja na nikio waigua ndakurifa kwi watho wa Kenya tondu he watho wa gå classify rä maå mothe bå rå ri no watho må ingä umaga kå World Health Organization ä rä a nä yo WHO ĩgatwatha ĩgatwĩra å hihi tathiĩ na mbere rä u ona tå gä athagwo rä må ciĩ wa kä hä ndwathagwo nä må ru na wathigiriri ndwathagwo nä njogu nä tå rä mawatho maitå bå rå ri-inä å yå witå na nä ho tå classify te indo iria the prohibited substances na watho kiria gitumagwo publish nigetha andu othe mamenye tondu umuthi aikorwo no wekira watho-ini wauga product ino igwitwo mboga ni prohibited gutiri mundu gakuria mboga tondu agithie gukuria mboga ni kumenya atiriri watho ni ugiritie ngurie mboga tondu ndangikuria vangi na ungikira haria makondo uge mundu gacioe gukuria makondo ni moneka mena substance atira kosi kiundu kina kana kingi morira riu ikirwo haria shedio-ini nigetha mundu agithie kuhanda mukorobia akamenya mukorobia ucio arahanda no tawangi arahanda no ndungitira mundu ahanda mukorobia ahanda riria wakurambiria kuguthambiria kwendia umwire by the way no amenya mukorobia uyu no amenya ni irigo ni na kiria wina kindu kurakosi mahuri-ini umwire ati ambiria kumunya riu no nginya ngona clarity riu kone marenda muguka utige kurimwo wagirwo ni kufuata procedure guke umenyeke urakosi mathara maya mbunge discuss uhoro ucio tondu ithondekaga watho irore yaiguithika ati watho product ino yagirwo ni gukorwo ikiongererwo haria list-ini yuke yongerere no mundu ndangiongerera ati tondu wi governor ati ni uraigwo wina hinya muingi ati ni uritio kahuna nyitirira uguo wakiri Adrian na akiri Harrison tugicoka ngumwe mundu ndeka ithatu twikiririe tondu maundu maingi tutinarikio naki ndu ngi tugagithie na mbere atiriri mwiruri ng'ombe ciaku rĩu nĩithakarĩte gũthakara iria narĩo ũrakama gũkama kaĩ thiri arĩ ĩrĩkũ wauga atĩrĩ thiri Vital Block rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vital Block nĩ Vital Block niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vital Block nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona baida tareke ngũtarĩrie Vital Block nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vital Block ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vital kũrĩ 20788 Ladies and gentlemen, introducing Arahoka
Rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi. Mutheki Ngai wa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Abadi, waliga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Kameme. We wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku. Uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sangaru. Niguo tumatire gwitu makiria. Niturenda kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we. Niguo matata maku marwimboyo oreo. Twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoinge. Nĩ thaa thita na ndagĩka 59. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Tumeona watu ya Northeastern wakiongea mambo yao ya mifugo wakiwa pamoja because regions have peculiar interest. Tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda. Na Gikuyu tutingia gucemania ni undu tugaga wega umaga na mucii. Na mundu ageciria atiri gatho gacagwo ni undu angithengio bagwa ati ni we kuingira ni kwibenia rebeni. Ithuĩ nĩ turauga tũtigũthika andũ ati kĩhoto kĩu gĩtonekanĩte. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari nĩ yũkĩrĩirwo nĩ kwaga gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ. Na igoti nĩ rĩtuĩte atĩ kĩama gĩa KANU kĩagwatĩire mũgũnda wa KICC mũgarũ na watho. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ya Kenya Human Rights Commission nĩ ĩteteire thirikari kana nĩ ĩtetetie thirikari nĩ kĩrĩa marauga ndĩratangĩkĩra arĩa mahutirio nĩ mwaraho wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru na njĩra ĩgwete. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Cornelius Oduor, arauga thirikari ĩthiĩte na mbere gũthamia kĩa hinya aikari acio kuma kambĩ-inĩ iria marahetwo wĩikaro matakũheo ũteithio wa kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria werũ mĩtũrĩre yao. Arauga ona kĩgĩna kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri erega kwĩranĩra kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ gĩtingĩmaigana gũthama na kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. There's a lot of lack of accountability and openness in terms of the people who have been enlisted for support. There are also fears that the local administrators are starting to include people who the victims feel they are not part and parcel of this. And there's some level of discrimination in how all these things are happening. Because there are people who have been told to leave the camps, they have not been given the cash, and they feel that they are being treated differently. Flood menace, and of course even the Kenya forestry. We are challenging and we feel that they ought to be held accountable for what happened, because this is part of the reason why they are there. And to the extent that there was already
information that something was building upstream and no effort was made to quickly evacuate people from this locality shows some level of negligence on the part of government to its people in terms of security and safety. Igoti inene ria Milimani goko Nairobi ni riathanite ati mugondo uria waketwo nyumba ya mishamanio ya KICC ufatie gukorwo uri wa thirikari rungu rwa ministry ya ugendi. Mucirithania wa igoti riu Jacqueline Mugeni ara akirekereria itua riake rucini rwa umuthi akinyeririe kuga kiama gia KANU kegwatire mugondo ucio mugaro na watho nemu ona gutire na maratathi makonania uria mugondo ucio watigire gutuika wa muingi na ukigwatirwo ni kiama gia kiuteti. Kiama gia KANU gikoretwo gikigwata mugondo ucio ta kimwe kia utonga wa kiama kiu na kiriga kwambika cira mwaka-ini wa 2020 gikenda gucokerio mugondo ucio uria memba kiama giki maugaga mawigwateire mwaka-ini wa 1969. The suit property as registered being LR 209/1989 issued in the name of the Permanent Secretary to Treasury to hold interest in the Ministry of Tourism is lawful, is legal, and constitutionally appropriate title for the suit property. 6. A declaration is hereby issued that the Ministry of Tourism is the lawful owner of the suit land LR 209/19829 and the first respondent's registration of LR 209/1157 is unlawful, illegal, and is unconstitutional. Maafitha anene a ruhonge rwa mathomo ma iganda nirwo NITA aria maikirio ngono magikuruhanio na cieko cia ungumania marakinywo igoti-ini umuthi magitongorio ni murugamiriri munene wa ruhonge ruu Stephen Ogega. Maafitha acio marakuruhanio na wici wa ciringi milioni 28 kuhitukira kandarathi iria yarekereirio mugaro na watho. Ekwirwo acio marerikana matabanirie giko kiu mwaka-ini wa kigina wa 2017 2018. Eric Ngumbi ni mwaria wa kamiti ya urugi wa mitugo na kuhitana na cieko cia ngukumio. Upon independent review of the files, concurred with the recommendations of the Commission to charge the following suspects: Stephen Ongenga, the current Director General NITA; Paul Kipsang Kosgei, the former Director General of NITA, and the two directors of the company that was awarded this tender fraudulently, Exponix Limited, operating in Kenya. Kumana na kaunti ya Nyeri gukorwo iri imwe ya kaunti iria ikuragia kahua na njira nene, ruatongoria matiganite ari hamwe na mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini iyo Rehab Mukami hamwe na mubunge wa Mukuru-ini wakiri John Kagushia ni matugiritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kurumirira itua ria kwehereria arimi a kahua mathiri ta uria gicuki wa Ng'ang'a aratariria hari kaunti-ini iyo ya Nyeri. Akiaria Kagushia igite kwehereria arimi murigo wa mathiri ni uhoro wa gukenererwo kuona riu ni maguthie na mbere na kurima kahua kao matari na hao na hari bilioni icio irathi gukinya 7 iria president arehereria arimi a Nyeri mena bahati tondu nio marehererio mbeca iria nyingi muno tondu marehererio mbeca irathi gukinya oro bilioni 1 na Mukuru-ini ni rakuite mathire maingi muno oro nayo thiini wa mugongo wayo na koguo turi beneficiaries anene muno turi arimi a Mukuru-ini. Oro kahindini roka Kagushia kiuria thirikari irekererie sheriff fadi itemini ria kuhe arimi kamweke ga kwandandura arimi wao. Na tukauga president etekira riu kurekereria mbeca cia cherry fund na irekererio ire mbeca nyingi kungihoteka irekererio ciringi 8 rita rimwe handu ha 40 na ona kungihoteka ciongererwo ikinye 100 pa kilo nigetha murimi atwara kahua gake akahota ku access mbeca o kilo iria yothe atwara thiini wa factory ihinda oro riu nigetha riu tuhote kurima kahua hatari na nganja. Mwena-ini wake mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino Rehab Mukami agitugiria thirikari ni undu wa kwehereria arimi mamwe ma mathire maria makoretwo namo. Undu uria ungenetie muno ni ati mutongoria wa bururi William Samoei Ruto ni ehereria arimi othe aria makoragwo thiini wa cooperative mathiri mao ma 6.7 billion. Koguo arimi a kahua rekeire tucoke migunda
tondu ni muraririkana twacemanirie Karatina ni twoigire ona ithuĩ no twende twehererio mathirĩ ma cooperative andu makiona tari kurota turarota o ta ũrĩa andu ana gũkũ Western mehereirio mathirĩ mao morimi wa igwa. Oroho Mukami akiongerera kuga undu ũrĩa ũngĩ gwenda kũmũria nĩ atĩ mutigĩrĩre nĩ mwekĩra andu arĩa magĩrĩire gutongoria, andu athomu, andu makũhota gũthaĩrĩra mbeca cianyu, tondu guthiaga andu makambĩrĩria kũiya arĩmi, makambĩrĩria gũkorwo na corruption na ungumania mũru mũno, mbeca cia kahũa ikambĩrĩria kwaga, ikambĩrĩria kũra. Ũguo tũgitĩre indo citũ. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na kũrũmĩrĩra moritũ maingĩ na makĩria marĩa marakuruhania ngarama ya ũtũũro kũrĩ a Kenya, atongoria matiganĩte a makanitha nĩ manyitanĩire harĩ kũhoera bũrũri. Ningĩ ahunjia acio no marenda thirikari ĩrũmbũiye mũingĩ na njĩra ya kũhũthahũthia magoti marĩa mendekithĩtio mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna ta ũrĩa DM Mwaganu wa Gachara aratarĩria. Acha tuendelee kuomba, hata tukiombea nchi yetu, najua mazuri Mungu anatuandalia mazuri. Nĩ mũhwa wa atungatĩri a ndini itiganĩte cia makanitha kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri rungu rwa iburi rĩrakũrĩkana ta Berua, arĩa mokĩte hamwe igongona-inĩ rĩa mahoya ma mwanya ma gũtomithia ithĩngithĩ nyingĩ iria cikoretwo cigũmĩire bũrũri ũyũ. Sisi ni wahubiri ambao wamekusanyika leo ili kujadiliana na kuomba. Majina yangu naitwa Reverend Dr. Edward Mushoki. Na mimi ni mmoja wa Beura Clergy Association. Tulikuwa hapa leo tukiwa na AGM kuangalia mambo na pia kuombea nchi yetu. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Gate of Heaven ũrĩa ũrĩ keheri-inĩ ga barabara ya Thika Super Highway hakuhĩ na itũra rĩa Gĩthũrai gĩa Fortify. Atungatĩri aya ningĩ nĩ mahoete thirikari ĩberegenye werũ mũrigo mũritũ wa magoti marĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024-2025. Nĩ tũkwenda kũhoya thirikari ona Kaisari akĩheagwo kĩrĩa gĩgĩake, tũririkane mũndũ wa kawaida, tũririkane maũndũ marĩa me ma kawaida mũno, basic mũno, nĩgetha tũhote gũthaitĩra mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa mũnini mũno. Kila mũndũ wathikĩrĩria kũndũ kũndũ nĩ gũteta andũ marateta, ingiuga marore hau nĩ ũndũ wa magoti mangĩambatĩra kũrĩ andũ mekũhinyĩrĩka ona makĩria. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Gũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtagwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amunine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai, mwatĩ ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme Etiana hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. Ona kwaritũha tũrĩ a Ngai ũcio ũrũgamagia makũmbĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Tũgĩcanjamũka ithaa rĩa mũico rĩu tũkorwo na Pastor Beth by the way. Njĩtagwo Gathuki mũndũ ĩkĩiywo akacugula-inĩ handũ ha Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Nĩ ndona ũrĩa ũreka stage na hau nĩ ndakuona. Nĩ ũramũhenia ũkamũhenia agakũrehera irio ũgacoka ũgathiĩ nacio. Ndĩ mama we. Ũkarĩra nja.
no ndimwithu wira mukonyo we ndogithio ni tondu no ndirikana haha ri niona ndina thuri mahana atia ri ndwegithi kwa mbera murionaga haha kagoti anyway twina haka kirito Harrison Kinyanjui uri tumuwe muno and the remembrance ri ngiye ngoro yakwa ngiuga ndamurika ni undu wa 2008 there ndiria AG etagwo Githu Muigai aya nio matumire tumenye uhoro wa maritwa mariku muno ma watho no ria watho ndiragwo naguo no ria maranagiria we ndungihana tao akili Harrison Kinyanjui ndagika igiri kana ndagika ithatu tu tukorwo tugitiria riu ri ni ngugwetete uhoro wa ucio ratutongoria ni muteti na riu Dr. Adrian ani maha atura ati kiria uhoro wa mira muguka ni gakiuga he watho utwaritwo bunge na nduri urahitukio uthengie mira na muguka kuma haria second schedule ya watho ria agwetire wa kiria narcotics na psychotropic substances niguo gwetetwo muthikiriria psychotropic substances ni key psychotropic substances todo riu mira na muguka wina cathinone na cathinone ri neo chemical iria itumaga meciria kana uria we uhana psychologically ucenjie eke guthomene a psychoactive drug is a chemical substance that changes the function of the nervous system and results in alteration of perception, mood, cognition and behavior. Okay. No igwa riu psychotropic ino ri igacenjia uria uhana we meciria-ine no ria urataukirwo na maundu ukahana kagege riu ri hena aria marwana it's not a drug, it's not a drug, itabangi no ni classified kiwatho ni hingirwo kiwatho haria second schedule na magutuka uguo ri ni maratwarire watho bunge na timotukie wakwa mendiri watho cio nigetha mira na ntumira Adrian nigetha atare mutongoria wa bururi atige kuhahura andu a gicuwaini andu a gicuwaini metho wa watho piuna ni maratongorio na watho makiuga atiriri ciana cindu inatuika tugege na mira na veve nigirie second schedule kahinga ngauga atiriri reke tutuike a kurumirira watho uria wiho tutige kuhura siasa tondu ni ahunire siasa muno endia bururi atulinde muno thina-ini ona watu kuigua ti ni climate change ni kuga ni climate change nigethetie mbeca hadi akahoe kuu arari na ndege icio uraigua ni araheo na ndetera to tuikio irima nawe wakiri Kinyanjui muthuri mwega no rimwe ni athiaga ukaigua ni uma bara mucokie bara maundu macio aroiga ri horo wa bill te waroiga horo wa bill ri ya gucenjia ri you don't require a bill ndurabatara bill ongerera product iho bill iho ni wandumira ndio no wandikite ndiwe kana bill na ibunge ajigeria bill tu ha ndoi ukahana wakiri Kinyanjui toikaranga ka ndunga kanyamo no ne ajigeria tubiya tungi tuma ho achoka kera muthikiriria na mundu wa kwenja research achoka kera muthikiriria ni ndatumira Dr. Adrian ndagitari riu muthikiriria rimwe ukamenyaga nani ndingitikira muthikiriria hingi icio tondu riu ri onoko ndie ndaguka guku studio guthoma watho verbatim nyenda gutauriria na gutaurwo uri ni ngwenda thome ni undu wa ku clarify ati ndurabatara nginya bill uthie bunge kwa med schedule hena gicunji kia section 87 kia watho uyu uramataga maundu ma drugs na substances cia muthemba ucio uitagwo Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act section 87 ngomba thome na githungu no niguo taurana na gikuyu very briefly power to amend schedules. The minister may by order add any substance or plant to the first, second and third schedules and may from time to time delete therefrom any substance or plant the inclusion or exclusion of which as the case may be is deemed necessary by him in the public interest. Unataka kuga atiriri minister
Kidiki angĩenda kuongerera umuthi auge nginyagia na hau marigo ni prohibited substance no ongerere auge ne kwenda kuongerera macungwa haria no amongerere so ndurabatara bill ati tware bill bunge tondu act yo nyene ni provided mechanism ya kuongerera na kuruta product na so far hatiri handu product igwitwo mugukeri thiini wa schedule ndireho ona miradi riho Cathinone kurerwa Cathinone ni mumero uri kuguthi na gikuyu chemical iria chemical Cathinone yo ikoragwo mimera ine miingi actually mimera miingi ni ikoragwo these are products mumera o mweri ni ukoragwo na products nyingi muno some at very small level scales kindu kinini gikorwo mire ikoragwo na Cathinone na marenda guthengia Cathinone kuma second schedule but matirabatara nkija ria mbere ko no mende kuhuthira watho ri tondu aya nero matare mutari wa watho magio no gukora minister mathie macerere mathie macerere riri mathie macerere bilioni yaku ndire menya wega tondu riu ri mathie macerere waziri Kidiki is very receptive mathie mumukore in the office mamwire haha ri ni twenda gucenjia gikina giki otherwise ndurabatara bill atora no undu wa muico ngwenda kuga atira niguo wabata ni wega tugitire society itu ndigathukio ni maundu ma drugs ndigathukio ni maundu ma njohi na the best way to do it ni kuhurumira mutaratara wa watho tondu wa any time wa gukurumira mutaratara wa watho tani uronire kuria Nyandarua igoti rikiuga mutaratara wa guthii ati ukahithukira andu uri mugoko gakua stock ya mundu ugathii nayo it is not a proper way no ungirumira mutaratara to kwina watho igoti ritinarugamia watho uria wahitukirio wa kuhinga irabu na gwika maundu macio no rirauga atiriri oko no enda gwika undu ri fuata mutaratara wa watho nigetha decision iyo yaku irugame na ithii na mbere guteithia bururi ndugitari mutongoria ndugitari ni tuma tuke hau ha watho ucio wa Nyandarua kuria no tutingihota wa agirike Jaji Harrison reke tuge mugambo waku wa muico wa muico ni kuga atiriri muthikiriria of course mitambo ni akamemeka ka muike umuthi tu ndirangauka anezo yawa ira kwa ongera bukiro uri ungigatika kuria mutaka thi karata guka muthikiriria no akiigua Adrian akiuga ati ona matiratara atongoria kuringana na kwagirire na niki hamuno kuigua ati riu kwina ngucanio yo Embu Meru ni maraikiria gicowaine county cia na Kilifi makanyugutanira ciugo citagirire tondu waki wa kwaga mataro na ibuku riugite atiriri ati andu akwa moraga ni kwaga umenyo riu ri uyu ratutongoria ni kiha giakwa kinene muno ni ehingire na akikira kuburi koji ati ndungimuhingurira nigetha aigue manda no ni araturire I'm not a madman ni ti mundu uramugweteire ni wiora ugirio guo aya ngai akurathime na gutongoria mutongoria na gutanahire na gututeithie tondu guku ni kwa tuigite na tukona uge wake no tari wake thegi muno thegi ndi ndukaria ini magara ithayo okuga gugo horo ijuge ni wega ni ndwa macio twaria no bill yo ndatumirwo ni wakiri Kenyanjui ti bill ya thirikari hau no clarify uguo ni agatwira kuria yumite maida moneka ngai akurathime muthikiriria thayo wa ngai ngai ndari kwanyu mwezi huu wa Mei changamka